Ugoko nĩ kwa Kikuyu podcast. Muthenya wa rũciũ kwĩ 27 November mwaka wa 2025 nĩguo muthenya ũrĩa wetereirwo na njĩra nene mũno tũrĩguo gũgakorwo na by-elections bũrũri-inĩ wa Kenya, na by-election ĩrĩa yetereirwo na njĩra nene mũno nĩ by-election ya kũrĩa Mbeere North constituency. Kwĩna still by-election yetereirwo mũno ya Malava, no ya Mbeere North constituency nĩguo nĩyo yetereirwo na njĩra ĩrĩa nene mũno. By-election ĩno nĩ kaingĩra thĩinĩ wa mabuku ma historia tondũ nĩ by-election thirikari ĩkĩrĩte mbeca nyingĩ mũno, nĩ by-election ĩtũmĩrĩte mbeca nyingĩ mũno, na nĩ by-election ĩho ya gũthimana hinya gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake ũrĩa aimpeachire, na makiuga atĩrĩrĩ, mũnini wake na nĩwe Rigathi wa Gachagua akariganĩra na wiki igĩrĩ, no ũyũ Gachagua nĩ athumbũrĩte mũno na nĩ athire kũrĩa Mbeere North na ũrugarĩ ũraingĩha na njĩra nene mũno. From where I stand, and for your information by the way, Rigathi wa Gachagua ndarĩ na candidate wa DCP. Candidate ũrĩa arahũra irebe nĩ candidate wa DP, kĩama kĩa mũndũ gwĩtwo Mũturi. And from where I sit, ladies and gentlemen, gĩthurano gĩa kũrĩa Mbeere North, mũndũ ũrĩa ũgacinda kĩanekwo in a free and fair way nĩ Newton Karish, na Newton Karish agacinda na margin nene mũno. Gĩthurano gĩkĩ kĩa Mbeere North kĩanakorwo gĩ free and fair, Newton Karish nĩ agacinda na margin nene mũno. Ũmũthĩ kwĩna maũndũ maigana ũna maumĩrĩte na kũrĩa Mbeere North. Kwĩna reke njuge kwĩna maũndũ maigana ũna ndona magĩtrend gũkũ online, na nĩ ngwenda gũconfirm kuma kũrĩ andũ a Mbeere North tondũ kwĩna ndeto ndona cigĩtrend gũkũ online, na nĩ ngwenda kũmenya nĩguo kana tiguo. Kwĩna matanka kana nyamũ ici ciuana ibarũ cia ici citũmagĩrwo mũno haro-inĩ, na kwatika atĩrĩrĩ, tanka ici cigũthiaga kũrĩa mwena wa Mbeere North, and it's just a by-election ĩrĩa ĩkuo cirathiĩ gwĩka atĩ kũrĩa Mbeere North. Hena mũndũ ugĩte ũũ, spotted in Kĩrũgũ ya Kĩrĩnyaga heading towards Mbeere North, na mũndũ ũyũ agekĩra mbica igĩrĩ hau cia matanka merĩ hau ũguo. Toro ũguo tu, kwĩna kaũndũ kangĩ gathire na mbere, nĩ kuma na Subaru, na kũratuĩka atĩrĩrĩ, kwĩna Subaru cionekire kũrĩa mwena wa Mbeere North citarĩ na number plate, na borithi nĩ madeployetwo na njĩra nene mũno. Na mũndũ ũyũ aripoti auga ũũ, heavy police deployed and several Subaru Foresters without number plates stationed in Siakago town, Mbeere North ahead of tomorrow's by-election. Government in panic over one term and fear of Newton Karish winning. Na ukona bisha ya Subaru yo ĩkĩrĩtwo hau, na Subaru ĩno by the way nĩ trendete na njĩra nene mũno, na mũkona bisha cia thigari kũrĩa bisha cia thigari. Still kwĩna kaũndũ kangĩ keyumĩririe, na kwĩna kaũndũ ndona gakĩripotwo gũkũ online, na by the way ũhoro wa Subaru icio na tanka icio ciratuĩka cikũrĩa Mbeere North, andũ a Mbeere North arĩa mũthikagia Gĩkũyũ podcast na mwĩrora Gĩkũyũ podcast, njĩra hau thĩinĩ wa comment section mũnjĩre kana nĩma nĩ muonete Subaru ici citarĩ na number plate. Toro ũguo tu mũtwĩre atĩrĩrĩ, tankas ici kana marori maya matanka maya mahuana ma gũthiĩ haro, mũtwĩre atĩrĩrĩ, matanka maya namo nĩmonekete kũrĩa mwena wa Mbeere North. Inyuĩ andũ a Mbeere, please in comment section hau ũguo njĩrai kana nĩguo kana tiguo, tondũ nĩ ndeto iria ciatambio gũkũ online. Hena mũndũ ũngĩ ũkĩte ũkaribot akauga ũũ, na baadaye nĩ kuma na mũhuhu atĩ kwĩna mũcemanio atongoria fulani megũcemanagia kũrĩa Kĩrĩnyaga, kwĩna mũhuhu ũcio ũra trend na njĩra nene mũno. Mũndũ aripotete akauga ũũ, several MPs and government officials hold a crisis meeting at Kĩrĩnyaga club with a Mercedes-Benz and more than 50 Prado without number plates planning on tomorrow Mbeere North by-election. Ati kwĩna MPs na government officials mena makari ma Mercedes-Benz na more than 50 Prados megũthiĩte thĩinĩ wa hoteli imwe kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, na kana makahold a crisis meeting nĩ ũndũ wa ithurano cia Mbeere North
constituency. Guys, hena kiredi yuria na uhoro uyu niguo uratene guku online. Hena kiredi yuria eni mweniki kana heno ndenda kumuria eni mweniki muna gwekuo ukihuana atiriri na kana gukerwo kwena crisis meeting teno. The fact is hena conditions Muteta Kindiki ahetwo githurano giki no ngina mugirehe uhotani kwa ile jinsi yote mtafanya uhotani okay. Githurano giki Kiambere North Kiambere North, it's very important, very very important. Na githurano giki Kiambere North Ruto kan muthede anagwa muthede agikanagwa arus by election ino Ruto kwisha thini Mount Kenya region na Ruto ndakona murumiriri onomwe ona rumiriri ya Ruto areme thini Mount Kenya region ni mwisho wao pio kaimana. Nekio they are trying all they can kuona kana muthede no ashide igetha at least muthede agishida kaundu karia ka Ruto ati no aigwikana thini Mount Kenya nige ukogeho. Still hena kaundu meko hype muno kuria thini wa Mbere North, sorry the Mbere North, hena kaundu kangi meko hype muno thini Mount Kenya region. Muthede agiheti ashide mekwambia kuga atiriri Kindiki niye kingpin wa Mount Kenya region na ni alali Mount Kenya region akaigwikana iyo kana ocean gudu magoka mahype in case muthede ashide kaundu kuni magoka makaipu na jirani na muno makabiku gate na otunete makiuga ati githurano kia Mbere North kirai gatagati ka mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na mundu gwitwo Kindiki moneno Mount Kenya kingpin kanuoga thini Mount Kenya. Muthede gikana shida Kindiki makabia kuga ni mundu uri oroga muno thini Mount Kenya region. No Newton Karichi ana shida Kindiki kwisha maneno ando yothe muno wa UDA kwisha maneno na Rigathi wa Gachagua ni gukorwo na hinya muingi muno thini wa Mount Kenya region ona nja wa Mount Kenya region na oguo niguo maretigira. In fact mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni guka onani ena hinya muingi muno ona gukira Kinara tondu Kinara amuigatire na riu mundu ri aigatire ekwonekana ni ahe uhotani wa by election ni egukwa kionania atiriri Rigathi wa Gachagua onena hinya muingi muno ona gukira Kinara na jirani muno. So they are avoiding that, they are fighting for their survival. Na andu a mbere mutikana tuwithie hendo ndenda kwira timu ya Rigathi wa Gachagua nijo ni mamenya mundu maria mothe mabangitwo inter ya Rigathi wa Gachagua ikoragwo iguru muno. Still make sure ni mugakona agents akuigana in each and every polling station. Polling station ciothe mugakorwo na agents akuigana. Toro uguo tu ni wega mugakorwo mukirekodi maundu maria mothe marathi na mbere. Even if you have hidden cameras, you need to have them. Either cover maundu mothe marigin kana rigin egiga na ikika maundu macio mothe magoka kubuka. So timu ya Rigathi Gachagua na inywe make sure egetha cover kure chance kana yo mukona agents akuigana. To agency tu agents mena hinya muingi muno. Toro uguo tu andu matangiakwo. Toro uguo tu andu matari na guaya. Toro uguo tu andu makarua kana they fight till the end omonekane. Ti ati kaundu gakigeria kurehwo gatena kurehwo ri maka give in. Andu matangiakwo mukona agents mena hinya muingi muno. Because if you win this Mbere North constituency by election, mukona hinya muingi muno. Na inyue unit opposition mukona hinya muingi muno. Kule mwena wa Malava na by election ile iroretwo iguru muno. Tona kwa mundu gwitwo Ruto ni atumite mundu gwitwo Mudavadi, agatuma Wetangula, agatuma mundu gwitwo Faruk Kibet na kumathimeke kindu gwitwo campaign na Panyako ni support muno nyedu unit opposition. Muthenya umuthe ni to mundu gwitwo Boni Halwale ene ndo makwetwo makiura campaign na jirane mundu gwitwo Panyako na mundu gwitwo Natembeya ni mehererio security yao.
niki security yao eherio because this is gym ni maigiretie mai because this is gym ni marona kuria mwena wa Malava getiki matigakiona Panyako agashida rucine tene so githurano kia nakio kia kuria mwena wa kuruitwo Malava constituency nakio kiana ko free and fair Panyako ni akoya githurano kia turona ge 50-50 na githurano gia kuria mwena wa Magareni maybe candidate wa ODM na candidate wa ODM na DCP. I don't know how it will go. Gikana kuna candidate wa UDA, I'm not sure. No, but kuni 50-50 na yothe tuonera gwaikara kwina kuria mwena wa Naroko na kile githurano kingi gikorwo iguru muno thone kia MCA na kile gikorwo iguru muno na njira nene muno. But anyway, let's wait and see tuone vile mambo itakuwa. Anyway guys, Ndobere North mutigatugoithie uri gwa podcast ketuna na hamwe na inyu muthenya wa rucio ithurano ici ngamurehera till the end niga mukoroge mu inform mundu mothe maria magakorwo magithii na mbere. Thank you, God bless you guys. It is what it is, kwani iko nini. Thank you, God bless you.